Kiumia kimwe thutha wa hũthĩri reri ya SGR ya ceceni ya Maai Mahiu mwena wa Naivasha kaunti ya Nakuru gũikia mateta ma kũgatithio tigiti ceceni-ini ya Suswa, rĩu kwĩna mwihoko thutha Urugamiriri wa ceceni ya Maai Mahiu kwiranira ati tigiti rĩu irigatagirwo ceceni-ini ĩno kuuma muthenya wa rũciũ. Athii aria mekinyirie ceceni-ini ĩno ni matugĩrĩtie ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio ni Urugamiriri wa ceceni ya Maai Mahiu kuona ni maragiekaga kugatĩra tigiti ceceni-ini ya Suswa rĩrĩ kilomita mirongo 3 kuuma ceceni-ini ya Maai Mahiu. Nindokite haha kiumia kugata tigiti ya guthi Nairobi, no thutha ngĩkĩrwo no ndutire kĩbandĩ nigetha ngatirwo tigiti kũrĩa Suswa nigetha nyone tigiti. Nindacoka umuthi kuri aramithi na nitwarikia kuonana na aria marugamiriri station makĩnjĩra rũciũ thaa 9 magithii ni makambiriria kugatithio thĩinĩ wa station ya Maai Mahiu. Twatuika rũciũ nĩtũkwanjia kugatĩra ha Maai Mahiu na nĩ gĩkeno gitũ mũno nĩtũgũkena mũno twanjia kugatithĩrio ha Maai Mahiu. Reri ĩno yarugũririo nĩ President Uhuru Kenyatta ciumia 3 hĩtũku netanyĩtwo kwandandũra mĩeke ya wonjoria mwena ũyũ. Wa Dirometa Inoro TV.